Thutha wa thirikari kwihariria kwambiriria ũngania wa kĩgĩna kĩongerere arĩ marĩhi ma NSSF kuma mweri twerekeire wa kerĩ, rĩu ũndũ ũyũ ũkirie gũtũngio nditio na makĩria. Kwĩtũkĩra wakiri John MAINA NDEGWA, rĩu Ciira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio ta Ciira wa hinahi gatanya kũgiria thirikari kũrenga mĩcara ya Kenya kĩgĩna kĩerũ kĩa NSSF na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana ta ũrĩa gwendekithĩtio kĩwatho. Last Friday on 12th January 2024, NSSF put notices in the national newspapers compelling all employers in the Republic of Kenya to effect the second phase of new NSSF rates starting from this February. So I hope that the courts will seek and grant the player sought so that the said notices can be set aside. Kuringana na NDEGWA wa Kenya arĩa makirie gũtũngio mũrigo ũyũ no arĩa makoretwo magĩtũngio mĩrigo mĩritũ ya magoti na marĩhi mangĩ, ũguo kũmongerera marĩhi maya nĩ kũmahatĩrĩria na kũmathinĩkania. The position is untenable. Today I've moved to court. I've filed a petition seeking that those notices be quashed. Coming up with such draconian measures compelling employers to deduct more from the employees, at this time I don't think it makes sense given the high cost of living. Ningĩ wakiri no agwetete ikinya rĩa thirikari kũhithũkagĩra Kenya o rĩrĩa menda makĩmongerera irenga harĩ mĩcara yao tondũ hatĩrĩirie wendi wa Kenya gwĩtĩkĩraga kũrĩhĩra motungata na kwĩyendera. Every other Kenyan know that the times we are living are so chaotic. The cost of living is so high, and I know that the courts will empathize and sympathize with the plight of workers who are toiling so hard to bring food on their tables. ITUA rĩrĩ rĩgoka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra rũhonge rwa magoti kumana na matua marĩa President William Ruto augĩte marakinyanĩrio na itanya rĩa kũrũgamia tabarĩra cia thirikari. We must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary. I mean it, and we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuhongana kotini. Ningĩ president na atongoria angĩ thirikari nene nĩ makoretwo magĩkuruhania magoti na ungumania, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa ũcirithania rũreganĩte naguo rũkiuga macira mothe matuithanagio kũringana na ũira ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ. Days are gone when officers were hounded. Judges, judicial officers were hounded out of office through name calling and naming. Such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution. Hadi ni Kameme TV, reto lako ni Bataru wa Mwagi.